Hindi ya mihango ya gutugiria Mbeu njithi makiria maigana rimwe aria marikitie kwamukira mathomo ma coaches a mubira wa maguru kaunti-ini ya Kirinyaga, mathomo maria makoretwo makirugamirwo ni mwandiki mukaru minister-ini ya ugitiri wa thiini Dagitari Karanja Kibico. Muoroto wake munene ari gukuria taranda cia Mbeu njithi kaunti-ini ya Kirinyaga. Kirinyaga kwina talent cia mibira na tukona undu uria tungihota guketha talent icio no twambire to train one referees niguo mibira igithako ithakagwo professionally na two to train coaches niguo andu aria marathaka magakorwo maheto knowledge njega. Kuringana na Kibico, ligi ya Kibico iria yambiriirio kiambiri-ini kia mwaka uyu no irathie na mbere ikuruhanitie timu cia mubira wa maguru 300 na coaches aya nio megukorwo makirugamira timu ici na muthia timu iria kahotana mainukie kimanjika gia ciringi milioni 1 kinya 2024 Kirinyaga gukorwo kurutite players nginya marathie Premier League na target itu iria itago Vision 2030 ni ati anake aya ni turiruta mwanake nginya athakaga international matches uguo niguo turenda munene orari kumahe skills ati mundu no arute wira kundu guothe no train muvira kundu guothe handu ha gutrainira haria muciini out of passion umuthe ni twa graduate passion to skills na ni twamahe knowledge. Mbeu njithi aya ni matugiritie mathomo maya makiuga riu ni mekuhota guthii icagi-ini na gukuria mubira wa maguru. Ndi coaches wa Ngaru mbere ni gucokera ngatho kwi Ngai gutuve muthenya wa umuthi na gucokeria PS Karanja Kibico ngatho ni guturirikana ta coaches ni twagia skills o mundu ni ya implement aria angithii guteithia timu yake o wodi tuturi tona chance teno. Mweri muthiru niguo PS Kibico arugamirire mathomo maria maheanirwo kuri Mbeu njithi 100 aria riu marithakithagia mibira ino ta referees.